Twendera kuingira thiini wa ndereti ya Cararuku agikorwo ni hindi waingira thiini wa Kameme TV agikorwo ni hindi wakiriria wakia television yaku karibu sana thiini wa tafarira ya kiratha jitagwo ndungu wa mburu twi haha twina bwana Eric wa Njohi na twina muthuri Timotheo wa Mwathi ni oturaniria na urucini ruru turenda kwaririria maundu ngurani na maundu meri maria turenda kwaririria ni maya kuria mwena wa Mombatha kwina kindu kiretwo annual legislative forum kuria ma MCA na ma senator mari na kurana kuragambaniriirwo muno muthenya wa ira ni tondu wa kindu gigwitwo World Development Fund iria itwaritwo bunge kuria senate ni mundu ugwitwo Irungu Kang'ata ari senator wa kuria mwena wa Murang'a ucio ni mutu wa mbere mutu wa keri ni tukorwo tukariria undu wi haha wi thiini wa gatheti ya The Star ugita Uhuru is unhappy with Raila push on constitution yani mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta kurerikana ati uhoro uyu wigie mundu ugwitwo Raila Odinga gutindikiriria andu nigetha tutuike ati nitugucenjia katiba undu ucio ni wanjiririe gukunya mutongoria wa bururi undu ucio ni tugukorwo tukiwaririria onaguo no riu reke twambe twariririe ciegie World Development Fund nigetha tumenye niki kiraria kiria kingi kuria mwena wa Mombatha abunge ma county kana abunge kuria ward ni twitaga MCAs ni manyitete mbaru riendekithia ria senator wa Murang'a Irungu Kang'ata akorwo agitwa riria twarite kuria senate ria kuga o ward ikorwo ikiheo mbeca cia development kana cia uthii wa na mbere undu ucio niguo urehete debate nene muno kana niguo koretwo kirehe ngucanio nene muno na ni undu umwe wa maundu maria magukorwo makiariririo kuria mwena wa Mombatha riu wira uria urutagwo ni ma MCA macio ni ugukorwo hihi tukiona kana ni ugukorwo ki improve tukiurora nigetha tuone kana undu wa World Development Fund ni ugukorwo wagiriire kana ti undu ugukorwo wagiriire reke twambe tuone report iyo kamuira tumiariririe. Aya ni arũgamĩrĩria wodi aria matunganĩte mwena wa gĩcũa-inĩ maihũrĩtwo nĩ matũkũ ya thutha wa ũmenyo wao wa gũtaũra ciugo cia gĩthũngũ gwĩkĩrĩrwo gatithio nĩ senator wa Homa Bay Moses Kajwang. And no amount of intimidation shall push me away from that. Thank you. Kajwang ũrĩa gũtabanagia gĩikaro kĩa ũmũthĩ ambĩrĩirie na kũraha ũmenyo wa MCAs za ihinda rĩrĩ harĩ maũndũ makoniĩ ũthondeki wa mawatho makĩringithanio na aruna wa hau kabere no o rĩmwe atemania ciugo. If you need some English lessons on differences between prescriptive and descriptive, that is something that we can discuss. Igeria ria MCAs gũthing'ĩrĩria Kajwang amacũnge mũhera nĩ ũndũ wa ciugo icio ciake nditũ nĩ rĩringire ihiga no hihi nĩkĩ kĩrehete kĩenji mũtĩ gĩkĩ kĩrabatara ciugo nditũ ũũ. World Fund tutapata. Are we together? And I want to tell you one thing. The World Fund, I am the mover of that bill in the Senate. And I can assure you, 99% of senators are supportive of my bill. Are we together? Uyu ni mutaratara wa watho uria harĩrĩirio ni senator wa Murang'a Irungu Kang'ata na wendekithĩtie gũthondekwo gwa kĩgĩna kĩhanaine na kĩrĩa gĩa CDF kĩrĩa kĩrĩra matagwo nĩ arũgamĩrĩria wodi na maseneta matirakĩhĩmbĩria ũrĩa kwagĩrĩire kũringana na MCAs. CDF was taken to the Court of Appeal and it was declared constitutional. So therefore, even this law I am making, I have taken into account everything and no one will be able to challenge it before the High Court and this bill is constitutional. You cannot say here, through heckling and brickmanship and blackmail, you will force senators to pass the bill. I will have a problem pushing for that bill to succeed. Because when we go back to the chambers, everybody will say, let Kang'ata and those MCAs who are making noise come and pass that bill. Na thengia ya ndũgamano ĩno Kang'ata nĩeranĩire nĩegũthingata maseneta othe mahĩtũkie watho ũcio na arĩa mekũregana naguo monio kanyeni wa ng'ethe. You cannot give all the funds to the governor alone. The governor does not know that small village up there uko mashinani. Kũringana na maseneta watho ũyũ nĩ nginyagio nyorothwo na ũthingate gatiba ya bũrũri mbere ya ũhĩtũkio no kũringana na arũgamĩrĩria wodi kĩu no kĩgwatio maseneta maraheana nĩguo mamaime ũhoti wa gũtungatĩra mũingĩ ũrĩa kwagĩrĩire.
Mucemanio ucio ni urathie na mbere gikaro kiu ni kirathie na mbere kuria hoteli-ini kana mukawa-ini wa Pride Inn kuria county ya Mombasa. Kiuria kiria twina kio rucini gwirero ni giki uhoro wigi World Development Fund tondu hau niho ngucanio iranjiriirie. World Development Fund ni kuga atiriri gukorwo kwina mbeca o ta uria CDF ikoragwo hana gukorwo kwina mbeca ciraheo ward nigetha o ward ikorwo igitwarithia yo na mbere me andu me thiini wa ward magakorwo onio maratwarithia maundu mao ma uthii wa na mbere gukorwo githurwo kamite yo niyo irira mataga mbeca icio itirikoragwo ikinengerwo MCA uguo niguo watho ucio urongoreirie. Kiuria riu ni atiriri undu ucio ni ukuhotekeka kana niyo ni avenue ingika kauni gacira kange ga kuria mbeca cia muingi na he undu tugukorwo tugiteithika na watho wa githemba kiu no ndungiri andu ametagwo ma MCA tondu mahana ta makigiri andu muno ri he hindi magomete ndikuririkana kana ni mwaka wa 2013 no kucia ni mwaka wa 2014 kana 2015 hau uguo kianjiriria he hindi magomete makauga matikwenda gukorwo magithie wira tondu matiraheo mbeca cia ngari na matiraheo mbeca cia kugura manyumba na kwaka manyumba. Andu ametagwo MCA ri twageire gucenjia katiba nigetha tumeherie thiini wa constitution kana ni matuteithagiriria maundu-ini maitu ma uthii wa na mbere. Tuhurire thimu namba ni kifungu 74 kifungu 2125 kana 6 kana 7 kana kifungu 735 788 736. World Development Fund reke twanjiriria hau kuringana na uria Kang'ata augite na kuringana na bill iyo ri amistructurete kana amithondekete ina mutaratara wa CDF uria koragwo hana county ri uria koragwo nayo thondeketwo ri mbeca citwaragwo kwi governor agacirutithia wira na ma-CEC ake. World Development Fund yarehwo ri kana ingituika ni kuhituka ituike watho ri ni guteithiriria Wanjikui kana ni kamweke ga kuria mbeca twahingura kange. Of course, Boro, it would have been better kugikono we invite our good friend na ni murata wa Kameme TV Senator Kang'ata Mombasa uyu ko witushamburira buhoro uyu tawo ithe twarora kuma perspective itu gutire manufaa turona kuma World Development Fund nyodo wake tadu ariri eno ni kindu gitagwo economic imperialism. First of all, MCAs ayai matituonetie results framework yao kiria ma achievete na kiria maenda ku achieve na hindrances ya gutuma mae ku achieve kiria maenda ku achieve iyo niyo itagwo results framework. Guti undu matuonetie no ni matu atiriri ni maenda mbeca ingi ni maenda mbeca cia maguta ma ngari ni maenda mbeca cia kugura ngari nene ni maenda mbeca cia ki riu ni maenda mbeca cia ward ni development iri kumakurehe ni mara understand atiriri nigetha governor ucio guratwika ati ndoi kona ciothe cia county operate through MCAs ni tado budget no nginya igihitukio ni MCAs parliament ya county kugikorwo legislative ya county no nginya igihitukia bill cia expenditure niki marariga ku use that as an avenue kurehe projects ciao in that bill nigetha riu igatwika executwo ni CECs kugikorwo ni kiruta farafara CEC wa farafara ni ukagwa ka farafara ira maenda yako ku ward-ini so their representation ifatiri gukorwo in the legislative functionality haya kiria parliament ya county woka kugwatiri umogero besha ni kamweke kurigana ni kamweke ka kuyaka nigetha moe besha icio matume na maundu mangi wa reason na ma MCA maya mwathire tondu ti undu mahithagirira maugaga atiriri governor ri ena mbeca iria koretwo nengeretwo tondu county yake yo mbeca ni thirikari ri ni governor ukoragwo na rutha rwa kurutithia wira makauga atiriri MP ri nao mena CDF nio makoragwo mai control woman rep ri nake ni aheirwo mbeca iria maheagwo milioni 7 pa constituency thiini wa county ciao ni maheirwo mbeca icio makauga atiriri nigetha tukorwo tukidevolve nigetha tukorwo tukihingia kioneki kia devolution kia Wanjiku hari oguo the few akorwo akigua effects ya devolution ri no nginya MCA akorwo akiheo mbeca cia kurutithia wira na nigetha agakorwo akiuga atiriri hindi ya githurano kiu kingi akorwo akiuga mbeca iria mwanengerire ici ri niguo ndarutithie wira na nigetha mahote gwika campaign na mbeca icio.
mawira ma mundu madifainagwo ni contract ile usainite na contract ya andu aria macaguritwo Kenya ni katiba. Katiba ni yagirwo kuheana wira uria mundu agirwo kuruta, na katiba ni heanite wira wa MCA na kaheana wira wao wa MP, na wira-ini ucio wao hatiri handu katiba yugite maheo mbeca cia guthie gwaka tucioro, gwaka police post, wa kuheana bursary, hatiri handu mokagira ho. Ino no njira imwe ya kwika ati ya kuhotomia na guthondeka njira cia ungumania cia kuria mbeca cia andu. Tuigua ririo mburu witu ati hindi ya mundu kang'ata akuga ati magavana matiwe kuri tucagi turia tuwi kuu ri ni kuri ucio tu governor waku to nigetha tuike governor agirwo ko wikite campaign kundu guothe nigetha ukorwo wikite campaign kundu guothe no makoko na representative andu othe. So aiko he governor utoi county yake tucagi tu county yake ucio ti governor wa county iyo, ucio ni muici twati wira angi kimarutira. Tuigua nirio ati hindi twathondekire katiba totheka katiba tukiuga atiri at one level ni gukona national government ya kora bururi wothe na thirikari iyo ri igacagurwo ikorwo na members of parliament, ikorwo na senators na ikorwo na presidency na makona mawira maya na maya na maya, na tukigania mawira mothe maria magirwo kurutwo bururi-ini wothe. Tucoka tukiuga atiri ni kugia thirikari ingi etagwo ya county iriyo itukorwo etogoti na governor, na governor nake akona bunge yake aria metagwo MCAs acio maracemania Mombatha nigetha makaririria maundu make ma county yao, na hari gutukiuga atiriri magairwo a certain amount 15, I think 15% ya budget yo, thuma heagwo 40%, maheagwo 40% riu no katiba yugete 15%, no maheagwo 40%, maganirio kuringana na committee ya equalization nigetha county ri cia na thutha ri heo mbeca nyinga ingi nigetha ikinyire ici ingi. Nyamo ni ya kuhotomia andu hakiri tondu agiko mukuheo bilioni 12 na muri andu anyinyi ri, obviously there will be too much money, koguo ni mugutiga gukwika ati I had an issue with that, no gikiwa no wega tondu ndu agugia kavara na whatever. Tuicoka tukigania mawira maria magirwo kurutwo ni thirikari maguthie ki county undu tari utuge undu wa githomo gitigwo na national government, uhoro wa ugima wa mwiri kineo ki county government. Koguo county government iraheo mbeca cia kuruta mawira maria ihetwo niki ni katiba. Wira wa bunge acio MCAs ni guthondeka budget na kurora budget kuringana na maundu maria marenda mekwo kwao. Ni ndera kavara gako haria Wangigi gathie Kiambu kiria MC kiria County Assembly goiga budget ni umaka wikire ki kavara kau ga guthie King'ero, kavara ka guthie haria hangi nigetha cia tukanio cia Wangigi cia wodi ingi ciothe ri igoka hamwe. Tugathondeka budget twi hamwe ta MCAs a bungeo tukaiguanira ati maundu maria mothe ndenda meko ni meka atia ni meko kuringana mbeca iria tuhetwo. Mbeca ici ingi ndiretia ri ni cia guthie gwika atia. Reasoning ya MCAs haha bwana wa Njohire maugaga uu tondu na wathikiririo na kang'ata onake no guo koretwo ugite akauga atiriri mungikorwo mutari rurira na governor waku we wodi yaku ni kuumia tondu governor agiuga gutire kindu gikuhitukio thiini wa wodi yaku, ongorwo ni kamufuteti keho murenda gekirwo maramu, ongorwo ni marima meho me thiini wa barabara murenda mathie mathingwo, gutire undu gekika tondu mutiraiguana na governor waku. Makauga atiriri nigetha gutigirire ati regardless ya relationship iria winayo na governor gwaku no gugathie na mbere ri, makauga reke tukorwo twina mbeca citu cia kurutithia wira nigetha andu makorwo magiteithia o enyewe. Mentality hiyo ti ama. That is not true. Kugikorwo we MCA na mutiraiguana na governor, nduraigira hau nigetha muiguanage na governor, uraigira hau ku legislate ni watho muroka wika atia guthondeka. Governor ucio arithurumagira watho ucio, agia kurumira watho ucio no mumwite bunge account urekete na watho ucio. Koguo ti ati kiria MC araigira hau nigetha mendane na governor, aca araigira hau nigetha ahote gwaka wadi yake through the legislative arm.
ya county na hau niho riu ndirauga atiriri MCAs ni mabatire kumenya role yao na mwathi ni atariri andu wega auga atiriri kungikorwo kwi projects urenda cingire haha kiria budget-ini cirehe bunge projects icio ciothe nigetha gutigatwike atiriri ati we ukuheo igana rimwe kana ukuheo 50 na ungiaka heo 50 cia maundu mangi ciga consolidate ciothe tukagwa atiriri county eno ni trade mbeca ciganona cia barabara koguo budget ya barabara ni mbeca ici knowing that imwe ciguthi ward area ile ingi cithi ward area ingi she disperse wega tugacoka twakiwa atiriri fata wa ward to bara kwi ward cikwenda dispensaries kwi ward cikwenda ginya cioro icio or whatever it is needs cione ngurani ciothe ciarehwo haha bunge one solid budget niko drafto ihote ri gukita for everything na MCA wira wake ti wa wakabara kana wa wakacioro tacokera hau nigetha mwiroreri anyite wega MCA wira wake ti wa wakabara kana wa wakacioro. Thank you. CEC niwe akona oversight role ya gwaka bara iyo within the county kana okoli bara ya national government igoka igaka wira wa MCA niko advance interests cia wadi yake bunge nigetha development igitwa gwika development plan igitwa go structure representation ya mathina macio mothe magakorwo me hau thiini matwaitwo through the MCA governor wira wake ni guthie ko oversight development ya the entire county koguo kugiko kwi kindu kirako wherever ni wira wa governor guthie kuhakikisha uhoro ucio no ekati no ahingio agacoka agathie bunge gukira bunge atiriri o ni watho mwaheire eno niyo budget mwaheire o ni wonjikite na budget eno what is ciothe ni hingitie kina that is how the government structure of local governance ought to be no ri wotigitwika ati riu MCA uyu riu dia kuheo function igi itari constitutional ugo mwathi akugaga itari constitutional ya gwakaga cioro no bururi na kiogoro ndina thina muno ni CDF to mahire wira matagirwo ko makiruta taru ecirie ndi mubunge wa Kavete ri kwina vara maita maigana meri gwisha ni maita matatu he national he urban na he rural utire description ege ya vara tondu he highway he urban na kwi rural utire description ege riu nie dueke already ni kuvangiirwo highway na urban cia thirikari nene kuwa koni varata yumite tuge bypass kana yumite haria junction ya haria Kikuyu igathie ginya Gitaru vareo niki ni urban kuguo yo yagirwo gukorwo ikihandwo niki ni national government riu mubunge ndagithie gwiti mbeca ya guthondeka hau ciakona ira guthie Kingero is a rural road under rural authority kuguo ni kuonania hena rural authority na thirikari ya county cio ciagirwo wikate guthondeka riu no ahe mbeca thigathondeke number 2 no ahe mbeca ati cietagwo cia CDF thie jake police post taru umoja ni juu ni CDF ni ciakire police post area hakui na ACK church ucio ni national government. So which means no duplicate. Ndega tirire thikuici iretwo NGCDF National Government CDF County Development is just a political statement. Tondu wekiria tiriri itanetwo guo ri no me ajitio hindi gutai na counties ruwira wa ruto ne wa mune mubunge ri county imwe ni ciendaga gu take advantage ikoiga ni mundu witu urekiria atia urathondeki nikio national government giracha ni citu which means ni moy police post ni agirwo gwako ito police post ni getha yako no makaya approve on a police commissioner betiguo aiko ni akwa approve ri na mbeca ici cia thirikari ri why doesn't he get money directly to do it urahe mundu urahe mobunge athia kake niki. Number 2 bursaries
Ministry of Education inaheana bursary. What are you doing? Turareria horo wegi ward development fund. Na we ni ukuona ta ward ciagirire gukorwo cikiheo mbeca ciao directly kuma gwi thirikari nene nigetha gukorwo kwina maendeleo thiini wa ward citu. Tugurire thimu namba ni kibugu 74 kibugu 2125 kana 6 kana 7 kana kibugu 735 788 766. Reke twambe tuwe thimu. Hello. We. Rikiratha, good morning. Kiaiwa Naivasha. Kiaiwa Naivasha ari otoro. Aya, thina mbere na gutuhurira thimu. Kibugu 74 kibugu nicio namba ici ci haha uguo TV ni yaku. Kibugu 74 kibugu 2125 kana 6 kana 7 kana kibugu 735 788 766. Reke tuone mainjinia maitu tumorie niki kirathi na mbere nigetha tukorwo tukigeria kuoya thimu cigana ona twaranirie rucini ruru uhoro wigi ward development fund na kana ni ma MCA ni magire gukorwo kana o ward ni tutige kuga MCA o ward ni agire gukorwo ikinengerwo mbeca ciao control wenyewe nigetha gukorwo kwina maendeleo ndio kana hihi no tukorwo tukigeria kuoya thimu ingi imwe. Kameme TV, hello. Hello. Uhoro waku? Niko Agafio. Witagwo atia uratuhurira kuma ku? Yetagwo Eunice githogori kuma Londiani. Eunice, uhoro wa Londiani? Ibaga gabaga kugeithia Wilson Mboro. Ndi mwega muno. Na muthiora wa mwathi. Ndageithika. Na mugani ucio ngi oka gutucerera. Etagwo wa Njohi no kwao ni kigumo. Okay. Joke nyingire thiini wa direct. Juge MCA ne magirire kuheo. Ona ninge uwo mugani ucio arauga ati matiagirire gwaka bara ni tondu makiingira kuhoya kura ri. Matwiraga ni megutwakira bara. Na matwakira maundu mangi matwira ni megutwakira cioro icio arauga. Riu ndacoka ndaigua mugani ucio auga ati matiagirire gutwakira. No ni nguga maheo nigetha moke mahingie ciraniro iria matwereire. Tondu magiaga kuhingia tutingie macokia. Joke njuge atiriri. Ithuĩ ta andu Wanjiku ni tucanganyikaga utaigu uhoro wa bara. Tarĩu bara nĩ ithũkĩte mũno. No tukamba tukaigua mũbunge auga nĩ cia kera, mara nĩ cia Keriha, mara nĩ cia Kauti, mara nĩ cia Ndũĩ. Na ithuĩ Wanjiku tũtiũĩ maũndũ macio mothe na ingĩrwo njuge kera ndiũĩ nĩ Ndũĩ. Riu niĩ nguga moke matuthondeke o ũguo matuhoire kura magĩtwĩraga barabara rĩ. Ma MC maheo kĩgĩna kĩao moke maturutĩre wĩra. Abunge nao maheo kĩgĩna kĩao moke maturutĩre wĩra. Ũrĩa ũtagakorwo ũrutĩte rĩ no kũmũikia nja 2022. Ndukuona haha tarĩ andũ tũrageria gũteithĩrĩria na kĩrĩa na kũmahingũrĩra mĩrango ya ungumania. Rĩu ungumania no nginya ungumania Kenya nĩ ta karũgano gatũrĩte kuo. Na ndio turahoya kinoti endere kuruta wira mwega nigetha ugipungua tondu gupungua kwa ungumania ni hinya guku Kenya. Riu tonyire big 4 ni big 5 ni ungumania thiini wa Kenya. Tondu riu ni twaremirwo ni kuunina biu. Aya, ni thengio muno Eunice ni undu wa gutuhurira thimu geithie muno andu a Londiani na tukwendete muno. Thengio muno. Asante sana. Gitue thimu ingi. Kiai? We. No wacoka? Ai, ni reke ngwire. Ai gakwa gakihora karia ngujiritie nako ri. Ngai no mwihokeku ndacenjania na kau kangi. Amen. Thengio muno ni gutuhurira thimu Kiai. Ona ni ngwiraga ngoragwo ndichonjo maundu-ini me mothe. Niguo. Ukangeithiria tongoria citu hau thiini sana. Wageithika. Na ngagicokia ngatho muno na ni undu uria wangenia muno na ndaigua undu ucio biu ni gutumona ni ndinde muthenya wa muthi wega ri. Ni uria mutongoria citu auga atiriri Mburu. Ati MCA matithondekaga bara. Na ni undu uria ingenda kwirwo kwa njira nguhi Mburu ri. Reke twirwo MCA arutaga wira uriku. Mubunge arutaga wira uriku. Na gavana abati kuruta wira uriku. Ndugu uguo tondu wa riri Mburu. Riria atongoria maroka guku macinani gutuhoya kura ri. Gwiciria o mundu wothe enyitagirira bara. Auga kamwathura mabara ya hana ni ngathondeka. Niguo. No riu ni undu uria ingenda kumenya no ndu ucio ni wangenia muno by the way Mburu. Ni kumenya ati Wanjiku muthenya wa muthenya kumenya MC akoragwo akirugamirira party iriku. Na mubunge arugamagirira party iriku. Na yo county government ri. Irugamagirira ha Mburu. Tofauti no guo thirikari nene ri. Tukarikia kumenya haria ikoragwo ikirugamirira Mburu.
na nĩ tũgũcokia ngatho mũno gũkũ mwena wa Naivasha na ngwĩciria na mwĩrori wothe wa Kameme TV nĩ ekũmenya ũhoro ũcio nĩ ũhoro mwega nĩguo ta tũtarĩrie hau mũtwĩre andũ acio marutaga wĩra ũrĩkũ kũringana na mũndũ department ĩrĩa ahetwo nĩ Wanjikũ gũkũ macinani otherwise gei na show njega hau thĩinĩ na nĩ kĩai ũrĩa ũmwe nĩ thengio mũno nĩ gũtũhũrĩra thimũ ikara hau mĩtambo-inĩ nĩ ũgũkorwo ũkĩmenya maũndũ merĩ matatũ ũguo na nĩ tũgũkorwo tũkĩ-explain wĩra ũcio o ũguo woria nĩ thengio mũno nĩ gũtũ wa thimũ yaku ngetuoe thimũ ĩngĩ ĩmwe Kameme TV hello Ndũng'andũro ngura mwega rũcinĩ rwa mũthĩ mũno kwanja ũhoro waku nĩ mwega biũ na niĩ ngĩthĩria agũre cũtabĩrĩirio nĩ mwathi wa mũthiora ndageithĩka rĩu na ngakiuga atĩrĩrĩ Ndũng'ũ wa mbere ndũngĩnjĩtĩra wĩra gwaku na njĩtĩkĩre na njũke na nyambie kũruta wĩra tũikaranga njoke kuga atĩ ndetĩkĩrie maũndũ marĩa mothe wanjĩrire toke tũikaranga nyambie gũkwĩra atĩ aca ki nĩ ũndongerie mũcara na he mbianga cia gwĩkaga atĩa niĩ no njĩte kuga atĩrĩrĩ niĩ ndingĩenda maheo mbeca kana maheo mbeca icio marauga tondũ mũndũ agĩtĩkĩra gũthurwo na agĩthiĩ gwetha agĩka campaign na agĩthiĩ gwetha kura rĩ nĩ oĩ wĩra wa MCA tondũ nona nĩ raundi ya kerĩ gũkorwo twĩna MCAs ũguo mũndũ nĩ oĩ wĩra wa MCA nĩ ũrĩkũ okorwo nĩ gũthondeka mawatho ta macio no ti ũhoro atĩ wa gwaka kĩ kana kĩ ũguo njuge nĩ moĩ nĩ kwĩrigithia barerigithia nĩ kwĩrigithia tondũ okorwo nĩ ngabana onake nĩ tũĩ wĩra wake orĩthi na Wanjikũ na gũkũ mũciĩ rĩ nĩ tũĩ ũguo MCA rĩ tũtingĩũka tuge atĩ ndatũrutĩire wĩra tondũ obviously nyambe njokeria mwathi nĩ mokaga magũtũtarĩria haha wĩra wa MCA nĩ ũrĩkũ wa ngabana nĩ ũrĩkũ ũguo nĩ matige kwĩrigithia nĩ tũĩ wĩra wao na tũtingiuga tũtikimatũ tondũ mũndũ ndatũrutĩire wĩra matige kwĩrigithia atĩ matiramenya gĩthũngũ ĩni nĩ kwĩrigithia Ndũng'ũ thengio mũno ngura tũmenyaga wĩra nĩ tũramenya ũrĩa mareka twĩna gũkũ na tikamacokia thengio mũno ngura matũrakarĩtie mũno na mũndũ wothe ũkũremererwo nĩ gĩthũngũ athiĩ one Tom Kanjũa MCA wothe ũraremererwo nĩ gĩthũngũ tũrĩkĩrĩrie na thimũ ĩngĩ ĩmwe Kameme TV hello thiĩ na mbere na gũtũhũrĩra thimũ namba nĩ kĩbũgũ mũgwanja inya kĩbũgũ 2-1-2-5 kana 6-7 kana kĩbũgũ 7-3-5-7-8-8-7-6 we nĩ ũkuona ta twagĩrĩire gũkorwo tũkĩnengera mawodi na ma MCA mbeca ta CDF nĩgetha mathiĩ makorwo makĩrehe development Kang'ata augire andũ maheo ciringi milioni bili yake yugĩte andũ maheo ciringi milioni 15 o wodi thĩinĩ wa bũrũri nĩgetha cihote gũkorwo cigĩtwarithia na mbere MCA wĩra wake rĩ na mwathi mũtikananoge na mũngenagia mũno tondũ mũkaga tũgaranĩria tondũ tũngĩaga gũtinda tũkiuga ũũ tũthiĩ gũkorwo tũgĩteithia andũ nĩ tũcokererio rĩngĩ wĩra wa MCA tondũ kĩai-inĩ ũria ũthiĩ kĩũria kĩega mũno muga MCA ndathondekaga barabara rĩu kĩũria haha nĩ atĩrĩrĩ tondũ niĩ MCA wa gwitũ mũndũ gwĩtwo Mwai nĩ okire akĩhoya kura akiuga nĩ tũgũthondeka barabara rĩ capacity yake ya gũthondeka barabara eta MCA rĩ ikinyĩte ha njuge ũũ wĩra wa MCA wĩra wa mũmbunge nĩ ũmwe me mawĩra macio matatũ tu no heane ciugo nyingĩ na no andĩke ibuku igima no wa mbere nĩ gũthondeka mawatho ma county mawatho marĩa magũtongoria county ĩyo na rĩu wakahe mũmbunge rĩ nake magathondeka mawatho marĩa magĩrĩirwo gũthondeka kĩ bũrũri gũcunguza mawatho marĩa meho nĩgetha macenjie na gũthondeka mawatho merũ ta rĩu nĩ ũrona mũtongoria bũrũri oigire hena big 4 universal health manyũmba na industrialization nyamũ icio itingĩkorwo cikĩruta wĩra angĩkorwo itirĩ na sheria irũgamĩrĩire to igũkorwo ta vision 2030 ehera ikue rĩu ambunge he mũndũ agĩrĩirwo gũkorwo aikare ũrĩa atĩrĩrĩ nĩ law ĩrĩkũ tũngĩkĩra in place nĩgetha debate nĩgetha ĩkorwo maũndũ macio nĩ long term universal health no nĩ ta Obamacare ĩrĩa arehire thĩna mũno Trump aingĩra wa kerĩ nĩ oversight ĩracaria kiugo gĩa Gĩkũyũ kũnyabara mbeca cia mũingĩ tondũ rĩu akorwo nĩ MCAs rĩ macemanagia Kiambu akorwo nĩ Kiambu kana Mũrang'a kana wherever else makarĩrĩria maciria marĩa ngwĩrire na makarĩrĩria budget ya county ĩyo mwaka ũcio rĩu nĩ magĩrĩirwo kũrora kana mbeca icio nahũthĩrwo ũrĩa ciagĩrĩirwo kũhũthĩrwo na nĩ wona ona gwĩna committee cia mbunge ciĩtaga ma minister harĩa marona ta mbeca itaratũmĩrwo wega
MCA handu ha gucaria mbeca cia guthia na kuguthiuruka kuri andu ri na kwajia gwita CC makamoria atiriri ni twahitukirie bunge atiriri ati githomo gigwiko no wagite guthia atia wagatatu ni kurwa maendeleo nigetha riu ri ndakoni ni ndi ward ya o area ndiri ngakorwo ni ndirarora maendeleo maria makwendeka nigetha ndathie bunge ri tukamaririria nigetha mundu ragirwo gwika ugu ageka ugu akon ni kavara gathukite ni kuritie kiuria very specific akon ni vara thukite I go back kuria nigetha twariri nigetha tugeta CC budget ni twaitokiri ni guthondeka vara ya kengero yagite guthondekwo ni kiumu representation haha niho debate yothe koragwo haha bwana wa Joy how high representation how niho debate yothe koragwo rehego shavurire handu haha handu wariri andu mararia in context na besha koguo reke ndimacokerie okay national government eheaga county government besha cia county development projects diheaga ward eheaga county government nikio tuna two structures of government national government and county government national government any interconnecting activity tari okoni farafara irauma county imwe igathi county ingi ekoragwo project ya national government maundu ta gwaka thitari kiria the basic necessities in a county national government ni play a key role. However, county government niyo identify the needs of that particular county igetia besha kuma national government riu reke ndehe andu aria makoragwo ho igetia besha through the senator nitendo senator niwe athiaga senate kuruira allocation ya county county yake nona akindathiaga okuga ati county yakwe heo besha ici aba akorora atiriri national kiria county government irenda besha cigana parliament eo ya kiria ya county assembly budget allocation ya besha cigana yitetie nigetha ihote kuruta wira senator akoya figures icio agathi kugitira ko senate nigetha county government maheo besha besha icio cia the county government nikio etagwo county government ni akuruta wira throughout the entire county wira wa kiria mundu etagwo MCA na nikio riu Kenyans ni mafate gukorwo me kiria educated on these matters kumenyaga the roles of each and every person nigetha matigathi kuhenererio hingo ya campaign ati mundu ni ageka kina itari function yake wira MCA ni twataririo ni mwathi haha representation ni hoturi wira MCA ni ku represent interest cia ward yake in kiria local assembly number 1 number 2 ni guthi kugitira local kiria interest yake kegore kwe farafara itake tuoi ni guthi go challenge ni twaheanie besha ici county kiria local assembly CC wa farafara eko agite gwaka farafara yo dia kiuria riu giakwa na nani haha ni atiriri agikorwo MCA ni eguka agika campaign au giatiriri nie mwathura gaka kabarabara gakuma hari uguo kabarabara gakuma hari uguo kague gaguthie nginya kuri uguo mungere iyo ni barabara yagire gukorwo giakwo ni county. Thank you. Nie mwathura data MCA wanyu. Yes. Ino barabara ni gwikirwo rami mahitia ma mundu urarugama MCA kanona MCA oke makanitha-ini na mathiko-ini kuria mendete muno guthie kuga ni tuguthondeka barabara eno nie data MCA ni nguteithiriria yakwa ri mahitia me hatire mahitia but you must remember uria process ya gwaka vareo yagirirwo kuga ni gwakithia vareo and he is supposed to representation ne oroiga representation ni andu vareo ni gwakwo no ruti neo besha njoke njarie mwaki ni toro de ward representative uri na turi andu taru Nairobi ni andu hakwi 80 ri twathi tukaikara thi ni ndi na kavaraga kague nawe ni kavara kako ni tuga gagithioro nawe na kavaraga hau hangi hari harari hari kirimainde kavara kau tukaikara hamwe ni ri gamo represent andu akague nigetha vareo yakwo no to wikara across the table nigetha tumenye turagwaka vareno ino no tuwoka nero to twigwaka iyo ni representation ko muda kiwa ne ga kavarari aroiga atiri ni gathie ku represent nigetha county government igaka vareo
tio mbeca njake na uria afatire gukorwo akiuga ndi atiriri barabara eno ni ngakithia ti ati ni ngaka we ndangiaka no ethi gwakithia through county government through the parliament through CEC nigetha mambe ma allocate mbeca kuma iria mahetwo kuma kire national government ma allocate gicunji ya gwaka barabara iyo riu ni CEC mafatire gukorwo makirumirira kuria barabara iyo ni wakire kandi wakire kwi mundu etagwo member of parliament nake wira wake ni national legislation ugo mwathi akugite na ku represent interests ya constituency yake within the National Assembly ni tado mafatarani maingi Kenya no kwi mamwe manyitanaga tari wota kuona mafatara ma constituency emwe ni manyitarite na several other constituencies mundu aukabuge kagwatirire handu hahai tuthondeke kawatho gaukiuga tando ni wononete constituency yitu na tweka uguo igutithirira constituency ciothe nona ucio ni wira wa member of parliament kwe women rep nake women rep ni marginalized tali oko ni atumia na kiriana other marginalized communities twali tiohoro wa mafiri alafu kwe mundu unge very important senator wira wake to guthie kwika ati koya a budgetary allocation no ni ko provide an oversight role of the county management na negiro gukorwa kuikara sitting in the assembly yes ndiafate gukorwo agithiruruka round kurora atiriri niguo national local assembly mahitukirie governor anekete county government ni mahigetie besha ni maheirwo this is what was projected mafate gukorwo mekete ni mekete na nikyo wonaga atiriri ni ukona kiria na utiganu wa senator na governor senate makigeria gwita ma governors kumera atiriri ukai mutwire uria mwikite ku county yanyu ni hado tuntrona utiganu wa besha iria mwaheirwo na activities iria shikikitwo in that county koguo senator nake oversight role eyo murageria kunegera MCA ti MCA ni a senator no riu MCA wira wake ni kumobilize the entire community kugikorwo ni member of parliament akamwira guku niwe gwadia kwa gukoragwo kugikorwo ni senator guku gukoragwo governor akaria nao na to agacoka ko akaria na the entire community nitawo ni gukorwo na andu maenda ko invest na development ya community akamera ukai tunyitane moko twike kaundu gagucenjia community eno ucio niwe wira wa MCA no ti ati wa guthie gwakaga cioro acha ndira tuhinge ndereti ino ya egie maundu ma MCA na uria marituheirwo ni githungu kuria mwena wa Mombatha na ndirenda turekererie ndereti ino na guthoma ndumiririe korwo utumite hari uguo Facebook kugureke twambiririe gucithoma Daniel Fudi wa kuria Dakaine MCAs ni maheo mbeca tondu wa moria niki kiratuma ararega guthondekwo gabara ka haitu agakwira ndari na mbeca ni maneo bururi wenda kuhara uhare tondu na aria maneagwo ni tuhu mutheri okay oh my god Peter Kimani akauga no woici gutire maundu mageka na kigina kiu marauga ati maheo aya thank you hashtag #kiratha kagenywa mari kuma kuri uguo Caragita akauga kiu kigina ne no kirute wira kuringana na uria ma MCA magiginyanaga maheo mbeca ni governor mathondeke ward ciao so I support that bill motion ni bill Munyere wa waya nake akauga marathukirwo iria maheagwo niki mekaga marathukirwo iria maheagwo niki mekaga nacio nake Wero Paul akauga iyo ni njira ingi ya kungumia mbeca cia muingi tondu ona iria heane itirutite wira na njira iria ciagirire gukorwo cikirutithio wira uguo niguo rauga rucini ruru thie na mbere na gutwandikira ndumiriri nigetha tukorwo tukiaraniria ndenda turikirerie na kwaririria uhoro wigie rugano rwi haha thiini wa ngatheti ya The Star Uhuru unhappy with Raila push on constitution dereti egie handshake iria yakorirwo ikuo March 9 kana mweri wa gatatu mweri kenda ni irathie na mbere na kurehe urugari muingi muno kana irehete urugari muingi muno wa giciaca thiini wa bururi tondu kuratuika ati riu Raila Odinga thutha wa gukorwo akinyitana guoko na mutongoria
mutongoria wa bururi ni kuhuthira arahuthira position iyo kana ni kuhuthira arahuthira undu ucio gukorwo akiendeleza gisiasa no ti uhoro wa kunyitithania na bururi. Na riu kuratuika mutongoria wa bururi President Uhuru Kenyatta ndarakenio ona hanini ni miario ya Raila Odinga ya kuga ati nitwagirwo gucenjia katiba. Ni ukuririkana ati kiumia githiru Uhuru ni augire maundu maya ma gukorwo tukiarĩrĩria uhoro wigie tugucenjia katiba ti maundu mena mwerekera na ti maundu mangiteithĩrĩria bururi. We ureciria atia? Ni mukuona inyue by the way ta wathoma ngathĩti ĩno ri kauga atirĩrĩ haha insiders told the Star that despite the handshake, the president appears to be cautious about Raila amid apprehension within his Jubilee that the NASA leader could be driving his own agenda that could wreck the party. A meeting of Uhuru's trusted aides held mid last week to evaluate the handshake concluded that it had aided Raila's political career. Ucio ni uhoro wa mai kana ngathĩti ya The Star nĩ matuhuhĩraria. Thĩna ũrĩa witũ mũnene mũno nĩ kaũndũ gũgwetete mbũrũ, economic imperialism. Ati tũratinda tũkĩ-analyze maũndũ mangĩ matangĩaka bũrũri, tũkarĩrĩria ũhoro wa ũrĩa mũndũ ũngĩ angĩakwo, sheria iria cingĩũka, maũndũ matangĩ impact economy ya bũrũri ũyũ. Tweciragia atĩrĩrĩ, atĩ rĩu akĩria His Excellency Uhuru Kenyatta rĩu nĩ makĩgeithania na Raila Odinga. Riu economy ya Kenya ni ku revive. No kuringana na uria turona agenda ireho ti ya ku revive economy, ti ya gutwarithia economy mbere. Agenda ireho no ya siasa. Na tigituika ati turituraga twi in election mode, year in year out. Ona after election try election. By now we should be looking about uria to grow GDP to. We should be looking about how we can be able to actually make the roads that everybody is complaining about. Remove the garbage na counties igi. Andu riu mararora uria makwigitira nietha maigire handu 2022. Na hatigioka Kenya no igitwaithia Kenya mbere. Raila Odinga ni ubikagira andu ciho nyingi muno kabisa. Gikiri kiho aubikeire Uhuru ni wanjuritie kiuria kiu gwĩcia mweri 9 mweri 10 o hĩndĩ ĩyo na ngĩkwĩra atĩrĩrĩ ndina thithi mũingĩ ngĩciragia Ngai andeithie ndigakorwo ndĩ prophet of doom. Ngĩkwĩra ndahe nyamũ ĩyo mĩeri 6 iharagane tondũ ndonaga wa mbere twambe twa admit kũgeithania kũrĩa nĩ kwarehire peace nene mũno Kenya, na from where I sit na meciria-inĩ makwa na akiri ciakwa na ngoro-inĩ yakwa iyo ni Ngai wacokagia mahoya maitũ ma hakuhĩ mĩaka 3 ati bũrũri ũkorwo na thayũ. Tondũ kuma hĩndĩ nĩ ũririkana thayũ nĩ wokire kĩ bũrũri wothe kũrĩa arĩ macokia kwa mahoya. No rĩu andũ a matũmĩrio kũrehe rĩ nĩ ndamenyaga ndangĩni na mĩeri 6 ekĩte atĩa ahoreire chini ya maji. Tondũ mwaka we mecini make kiho aikĩte atĩa no orowe ũgĩcoka kiuga atĩrĩrĩ mwathi kuringana na ũrĩa Raila araria rĩ consistency ni agĩte mweri ũmwe arĩ so consistent. Tondũ ririkane ũndũ wa mbere gũtirĩ statement yo imire ikiuga nĩ maũndũ marĩ kũmaiguanĩire. Andũ ndonire he mũndũ rarĩ haraheanaga list ya maũndũ marĩa ma gwĩcianĩra garo. Gũtirĩ handũ officially kwarĩrĩirio na gũkiumĩra maũndũ marĩa marĩrĩirie. Kũgwĩcia whatever they talk nĩmoigire ũndũ ũcio nĩ kĩ nĩ between us. Rĩu nake ũrĩa rĩ nĩ kũmũbĩkĩra oimbĩkagĩra kĩihũ ũyũ oimbĩkagĩra kĩihũ mũtongoria wa bũrũri tutikoige nĩ kĩ twarĩrĩria nĩgetha kamĩtĩ ici thondeke nĩgetha arehe whatever he brings up gũtuĩke nĩ kĩ nĩguo marĩrĩirie. Na hau nĩho andũ a mũtongoria wa bũrũri nĩho marĩ. Tondũ harĩa tũtioigire nĩ kĩ twarĩrĩria rĩ o aratindĩka kĩ agenda ĩyo tũtarĩ na bata nayo. No we meciria-inĩ make rĩ oima mũcemanio nĩ eciria atĩa ingĩtũmĩra mũcemanio atĩa kwĩyaka na nĩ kwĩyaka areyaka. You must remember my statement here gũcia mweri 12 thutha hĩndĩ ĩyo arĩ kona-inĩ tondũ nĩ wahĩtithio president wa people's president rĩ Uhuru Park rĩ na ndũngĩthiĩ mũcemanio ku address andũ ta president rĩ tondũ ũngĩũka wĩna escort yaku na maũndũ marĩa trappings cia power rĩ no ikarire mũciĩ nĩ gũkinya handũ nĩtakinya ũgĩtindĩkĩtwo kona-inĩ. He has no alternative other than coming down nĩgetha ũke ũkomete nĩgetha wanjie maica merũ na nĩ ũkuona rĩu maica merũ nĩ manjĩtie. Handshake ĩno nĩ kũraga kĩama kĩa Jubilee. Ndingĩenda gũtuĩka atĩ mũndũ speculative
ya kana kiama nĩ gĩkũragwo kana itikũragwo no nyende ma focus na maũndũ ma gwaka bũrũri ati handshake ĩyo ĩtuĩke nĩ yakire bũrũri idigatuĩke ati nĩ andũ yathiaga gwaka turore ũrĩa tungiuga ati handshake ĩyo nĩ yatũmire economy ĩkũre kuma harĩa ĩrĩ rĩu nginya harĩa ĩgakorwo tukirora tuge ati handshake ĩyo nĩ gatũma mbeca cigie na muingi ugie na mbeca itugage atiriri ati the empower muingi kugia mbeca kibiashara kana kiwira kana o haria mundu arathi kwiyethera ni arahota kwiyethera na akona mbeca cia wikati cia kurera ciana ciake kiu nikio kene kitu nakio no kuga ati ri uhoro wa Jubilee kana uhoro wa ki tutire election year tutige na uhoro ucio wa kuroraga kiria siasa cia elections turore uria tugwaka bururi uga comment yako ya muthia nigetha turi comment yako ya muthia ni ati no nyende tuone uria tugioka hamwe ithuothe twake bururi witu especially county ta Nairobi ni drone twathogia office itu ya kuria mundu ria afatie gukorwo akirugamira county no wega no wega tugetiriri ni tuguthondekerwo county itu na ithui ni tugwitwo tuke tunyitene moko tuthondeke county itu hamwe nderone ndaheo ndeka ingi 10 ni ciarega kabisa uohoro mururi wa kameme turikane wa mbere ungumania niwe nanie no makatwajia gucenjia ona tukiuga kinugu kiigirwo kiheo bebe uria mundu zake igagari to no makagikwo guo ri andu cio mavutwo wira Uhuru Muigai wa Kenyatta is not an issue now whatever happens circle of them giandu angi ero agurumira akurugamira wira ucio but we nani no makatwajia gucenjia nigetha tuhote gucenjia bururi uyu undu wa kwenda undu wa kwenda indo nyingi undu wa kwenda kwiganania ngai atuteithie nigetha uikuruke nigetha mundu arie kiria ngai amurathimire wakeri tumenye bururi-ini moko-ini maitu ni twagirwo gwika atia gutwara na mbere na ngai atuteithie nigetha tuhote kuruta wira mwega waje hwina ndeka 10 ndinacio ndugathie kuraya tugicokereria twarie horo wigie no kamwira mwathi kamwira uthiete ndire ndirakuria horo wigie mundu gwitwo Mike Sonko na kuran county through Skype Machakos mucie mundu kwigaragaria bara-ini mundu kuhura ihingo na ngundi ungi expect ati ungi uku expect ethie na mbere gwika maundu ma wana and na ni njugita maita maingi haha twacagurenie na kiama na kuringana na mwena uria ndo maikirite but ni twacagurire mundu very incompetent completely incompetent tugicokereria comment ya mundu gwitwo wa Njohi ni ngatho muno mwathi ni undu wa gukorwo rokete rucinde ndugathie kuraya mwiroreri tucokererie twarerie hanini horo wigie Nairobi na uria kurathie na mbere guku mucie munene wa Kenya na ni onuguo koragwo ari mucie munene nginyagia wa Eastern Central Africa kugo ndugathie kuraya ni turacokereria thutha wa ihinda ritari coho.